Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya kwibanga ni mwihoko wakwa ati ni ukoretwo na wiki njega na kundu kuria guothe ukoretwo ngithi maundu maku ni makoretwo mega kiu nikio ikoragwo kiihoya na mwirigiro witu oro muthenya wa kiumia twatungana thiini wa tabara ya kwibanga nigetha tuthii na mbere gukorwo tukiariririo tungithi na mbere gukorwo tukibanga ni tondu tuga maita maingi mundu tekota gwibanga akoragirwo ni maundu oro uguo akarituhirwo na rimwe akarigwo eguthii naku no hindira ebanga maundu make magotuika magukorwo magikinya na makigacira ni njito ngugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ndatamburukia moko makwa meri ngwamukire thiini wa tabara ya kwibanga nigetha hinde tugukorwo tugibanga ndeka icio nini twote gukorwo tukiaria maundu maria marakuhutia na njira imwe kana iria ingi na iyo no njira imwe ya guguteithiriria gukorwo ugiikara maica mega na njira ya mwanya muno gwiraga hingo ciothe tabara ya gwibanga yuka muthenya wa Sunday kwambiria thaa 4 nginyagia thaa 6 cia utuku na tukoragwo na mawatho manini tu maria matuteithagiria gukorwo tugiikarania ni tondu kundu gutari watho andu maikaraga uria mekwenda. Number 1 tugaga ni ati ngikorwo ni akurathimite na muthuri kana mutumia ni wega kwirira tabara ya kwibanga mwinake tondu ni kumuteithia muri inyueri nigetha tukahota gukorwo tukiaraniria. Wa keri tugaga aikorwo Ngai ni akurathimite na ciana riu tabarira ino ti ya ciana ino tabarira eigirwo andu agima ni tondu maundu maria turari rimwe ni maratuhutia muno na rimwe ni tuthia tukahutia maundu maria matangiaririo ciana cio koguo tondu ndamenya ciana cie mucii ni kiheo rutha igakome nigetha tutekwaria maundu maitu muno tutekuhinga mundu ona uriku. Undu ucio ngituga kwaraniria ni kwendana uguthio gwa Kameme TV Kenya iyo ni fan page ya Kameme TV Kenya ukaraik no gashare nigetha tutekwo twikinyira andu ingi o ta uria kwahotetheka nigetha tukwo tukiararamia nyumba ino no horo cio ni mwega no twandikire ndumiri nguhi gwatukira 21182 no thiini wa ngugu wa Karanja MC kwibanga iyo ni fan page tukiranagiria Twitter Instagram no kuria kungi guothe nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika ma gukorwo magikinyanira. Ageni ni marikite kuingira thiini wa studio turia tukoretwo twikumenyithia ni ati ni tuko twina Grace Destiny na nituko twina Mankush na ka twina haha uguo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Mankush ndigwenda kwamba kumuhoera apology yake tondu nginyagia wikinya hwaini ni tuma tuko twinake but ni tondu wa maundu matiganite make we kiumbe maria tutangimuria kana tutinde tugitindirira ndekuhota gukorwo hamwe na ithi but ithuĩ nĩ tũrarutĩte wĩra witũ na tukamwĩta no ũmũthĩ nĩ twethire Mankush ũngĩ no nĩ twamwethera kagoti nigetha hane Mankush I know iratũ icio nĩ gũkũiganĩra tũgeithie thank you Mankush thank you mwiroreri wa Kameme TV nindamugeithia muno na ngethi cia wendo wa mwathani maritwa makwa njitagwo Pastor Ben wa Migate kuma kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church kũrĩa Dandora phase 2 andi mwiraga no kwenjikaraga o kunda Dandora yo ngugi na Dandora ni kwega muno matigacoka guthukiria Dandora ritwa Dandora njikarite kuri miaka 10 na kindu so I thank God ni tondu wa gũkorwo ndi Dandora na tugitongorwo ni muthikabu ngutia muno witagwo Bishop Irene Nyambura na ngaicokia ngatho ni tondu wa utongoria tukoragwo naguo tuthomire wega muno muthi githomo kiuma kiega na tugurutagwo uhoro wa gwikara mundu ehaririirie na ngakira Ngai ni thengiu na riu riria ndakirwo ati ni tugukorwo twi guku ni tondu wa gukihaririria uhoro wa mibangire ya muturire ndakiuria who am I aeroplane ni ndi ndege oka hinyire ate who am I aeroplane ni ndi ndege ndurathia wega we karibu sana ona tondu wa gwitikira gwitwo na ihenya no getikira guku ni mucii guku ni mucii ndingitira ona mugikwatia na riu ngicokeria ngatho mafans aitu othe haria mothe maruma ngakimera Ngai amarathime na meke wega atwathi na mbere na gukihoya ati Ngai witu ni gututeithia nigetha tuterefe andu aya Grace Destiny tondu favor ya Ngai itumaga ati andu makaigua kwina undu ni uhoro wa ma no wari andu maigua tari kunegena urane tondu na ngui ni yaragia no ni gukugekuga no ni andu makaigua ria turoi niguo twacokeria Ngai ngatho amina maundu macio na makire maundu macio mothe ni njiraga andu ati nie ndi muno kuna ni thiaga kwa Ngai na igwa tukiaria twira twarage nigetha tuthondeke muturire tondu tutire turathi kwa Ngai tuikara guku thi ino Ngai atuheire thi no tumeikare tucoke tuike maundu maya magire ni gwikwo guku thi ino tugicoka kumuka tugakorwo turikitie cibarua citu ni wana muno ungigakinya iguru Ngai akuragia atiriri warigire kuruta wira uyu niki arongo kwira ni barahitia bro ne bararia uri bakaiga ati ni uri bro tungiakinya bucio batini tuko twiri tuikia andu 10 tukagirio ndie kahoro cio hana ya thuri beta gucokereria guthondeka guthukia maundu riu hau tutigutire tukiaria muno tondu riu hena undu njiraga andu ngamera atiriri na ni kiugo kia Ngai in fact kiarithio iko gate mundu kwenda gutuika murori wa nyumba ya Ngai akorwo muthuri wa mutumio ina kirota enda gutinda akirora hau ni undu muru kuigua ndekwenda kumarora na igwe ne ekora kuya na ingĩmũria in fact fairu ti yakwa fairu ni yake
na o mundu gwibagirwo yandikagwo ini tondu muturire ni waku ubange kana ubangure na nikio tukaga kameme kubanga kwibanga kuringana na uguo waria mawe ni ukona Ngai na maitho riu ni wega kuhe andu wiyathi wa gwika maundu maria mekwenda tondu wahota gukamagiria na we ukorio na angikuni ndiramahe ndumiriri gamera atiriri kwa Ngai ri kuroigo uu no mundu kwenda guikara undu ucio ngiri neika to ti andu othe twaragiria for example riu mitambo-ini ino ti andu othe twaragiria makoro maria honoku na twakinya ni uhoro wa kwaria uhoro ri twaragia uhoro gitao nigetha andu maikare moi uria gutarie na gwakinya ni kuunjeta riu ingithie crusade-ini ngwaria ndeto cia iguru cia Ngai iria cindwarite ho ndakinya kigongora-ini kia Ngai ni ndeto cia Ngai cia iguru cia muoyo uria utagathira no guku thiro ni ngwira andu ati guku thiro kwina muoyo wa guthira na kwina muoyo wa gutura mioyo na niko ratabura ndo na niko ratamura ndo magatura ndio ngire ciratire oro cio wa gutamura na kiri andu maraturira mioyo wengi wa atwa guta murana ala tegeithia ntukorete ini hey rari kama mwana thank you wote tukoka utatuweza sisi wawili niko ndageria gwicia ndoigwa kuhiuhire hey ye ndajia gwitigira no kaithiki ndetigira kwa jio muthi acha ndugetigire baba itu ndabundithitie gwitigira abundithirie ko face life we mwega mwiroreri wa Kameme TV ithaa riri ria kwibanga mundu wothe uratwirorera na utweterire ni ngatho muno you will not be disappointed yani do disappointed ni ndoi ndukua ngoro ndukua we mushoro matanya maku matiko nyihanyiha matanya maku matiko matiko gwagwa twaragia miario toguo muthuri we ha aria auga ti ya ciana koguo mundu wothe tutuagira cira tondu ithia ni marakwira ngire stress ni muraragia atia we utenda kwaria uguo koma ha twaragia pe nigetha wauma haha uthie weke uria kwagiriire uhingie watho wa Ngai uria ugire ti wega mundu aikare wika ona nguria atiriri Grace Destiny nguria atiriri mundu macio turi twaragia moru ri no wa mombire ona tigana wa mombire nigetha uigue ni moru wa maiguite kuria mbere in fact tigania andu mahitagia kwani athiwe twambiriria tigania andu mahitagia na magathondeka ati ta maturaga kwa Ngai ri ati moka rucini ri na Ngai ndakinyitie urimu hau anyway Ngai akiumba muthuri na mutumia amombire ni undu wa gitumi kiao na kiria giatumire andu acio merwo mathima gaciarane mathiaga guciarana na tonua kwaja Ngai no ugira ti wega tira tonua yes Ngai no ugira ti wega ona Adamu ndari na fomu ni Ngai wonire handu hande hatirathi wega hena hathara muthuri arerorera ng'ombe ire igiri akerorera mburi ire igiri na akeha hekonotete atakire wa complainire ona ndawe na thina Ngai no wonire ni hathi atia akendeithie jamaa eno ona yo kene na Ngai akiuga ni kwagiriire okay na funny enough gathuri kau ona kareherwo mundu gatiacokirie ngatho koigire ici ni nyama ciakwa maya ni mahindi makwa nituthoge haya social media mwitaga ate Tobi na Grace Destiny sawa Grace Destiny oguo wajita niguo ndita kundu guothe Facebook Grace Destiny page Grace Destiny na Grace Destiny Mulongo Mulongo ni muthuri wakwa na ni kuri page yetagwo Destiny Life Skills na ni kuri YouTube yetagwo Grace Destiny Official icio nicio ciakwa na ungijaga kuu no nyona na namba ya thimu na ni 0724 537 ndukambie kuhura thaici my friend tondi kwa nyambe jarie nawe wiga namba tukirikia no ngumigweta we otana igweterera na haria tukirikia tondu kai mukuhura thimu class ha haya thank you Pastor Ben nawe thank you very much marito makwa oguo nditaga Pastor Ben wa Migate uguo niguo njitagwo thiini wa Facebook page yakwa na fan page yakwa njitagwo Pastor Ben wa Migate thiini wa YouTube still no Pastor Ben wa Migate official na maundu macio mothe magatuma Ngai akagocwo na tondu ni njui tukirikiriria no turi muhe namba cia thimu namba yakwa ni 0705 377 777 okay thank you haya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno nawe ni wega ukorwo gitwaririria no ni mambia kuhura nawe ukorwo gitwaririria nigetha gutigira maundu mothe ni matuika moko maikinyanira tukwiraga hingo ciothe tuikare tukia bethe ya Migate ndirahurwo okoni andu me marahura ya Grace ngano mwage ko ya ni arume maugetunira ndingiingira haya thank you ndingiingira no ndimigite tugacokia ngatho cia mwanya muno na niwe gothi na mbeko keni hamwe na ithuĩ twĩtũkĩra Kameme TV Kenya tukiambĩrĩte barĩra harĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnjogu nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ mũno na ngũkwambĩrĩria he Grace Destiny twĩyũria atĩrĩrĩ
kihiko nä gä facetwo nä challenges nyingä må no especially å rä a tå raiga hä ndä ya covid andå å rä a maroraganaga na gå korwo kwä na mathä na maingä må no marakorwo makiumire thä inä wa kihiko hihi rä bata wa gå kenerera kihiko rä må ndå no ahote gå korwo agä kenerera kihiko despite ya gå korwo kwä na challenges thä inä wa kihiko kä u niä he ndå mwe ndåraga njugaga kihiko gä cama na kihiko no gä kenererwo na kihiko gä kenagä rwo nä å ndå wa maå ndå maigana ona wa mbere gå korwo å tarä na mawatho manyitu må no kihiko kä ingä ragwo tarä mawatho kä hanaga ta kä na itugä cia do's and don'ts no nginya wä kä å na no nginya wage gwä ka å na må no matå maga rä rä kä hiko kä age cama koguo korwo andå no maregerie mawatho andå metä kä re wa mbere kwamba gå tuä ka arata tondå å rata ndå rä mawatho å må thä å må thuri å gwä two ngå gä nä å rä må rata waku må tahanaine ona hanini ndangä humba å rä a wä humbaga rä ngä ona ehumbaga na gioro å guo etagä ta kunyä no nä å mwendete å rä a hiana tondå må igagä ra watho wa kå må thima nä getha atuä ke må rata guo å kä hä ndä ä rä a å ra må rata admission ya må rata ndokaga na viwango no nä kä gä tå maga kä hiko må ndå akä ingä ra nä mwendanire na må ndå nä wamwendire na wamwendete å rä a hana no waingä ra kä hiko-inä må kanjia gwä kä ranä ra vikwazo cenjia tiga gwä ka å tiga gwä ka å na ndå amwä rä te enja hau nä ho kä hiko kä agagä ra cama hä ndä ä rä a å ndå wothe wekä rwo watho-inä watuä ka watho nä wagaga cama tondå wä iguaga atä ndäreka å ndå å cio hingie watho no korwo no menye ndä rainå ka tene ndä må thuri tondå nä micire må tumia wakwa ti tondå nä ngå negenio ndakinyia thaa 4 kana nyimwo irio å ndå å cio kå gä a cama nake må tumia angä menya ndera må thuri wakwa harä a ndä nä tondå nä ndä mwendete ti tondå ndaga kå mwä ra nä ekå hå ra ndainå ka å ndå å cio kagä a cama koguo kä rä a kä korwo gä thå nene ya kä hiko nä mawatho nyambe njugi å na igua Grace Destiny araiga mawatho nä maå ndå mamwe matiruraga kä hiko bethe na kwä na atumia wonaga makä inå ka atengerete ahiå te må no tondå ati wendo nä watho nä watho nä maå ndå marä kå mangä matå ma kä hiko kä agage nyambe nyite Grace Destiny mbaru ndä mwä re atä mawatho nä maritå hagia kä hiko må no na må ndå wa ngai to atumia atheri mahanyå kaga kå rä athuri thutha å yå må hanyå kaga ta ithuä gå kä rä må thuri wonaga thimå ya må tumia wake akahaå ka o rä mwe agacoka athiä gå thuguma akaigua thithi magego tondå mathä na marä a egå kora nyå mba na ndeto iria egå kora nyå mba itingä reka nginya ona akindä ria harä arä å ngä ona nä kabiacara rä ngä mekå bangaga no tondå wa watho å rä a aigä irwo nyå mba gwake na tondå rä ngä ta rä u for example na nä tå raria wega må no må ndå wa ngai ngå gä witå na ngwä re tå kä aria ndeto ici tå gakoragwo sometimes imwe twä na kä ha no tå gakorwo tå kenete tondå ngai akorwo tå hete thayå tå koiga nä thengio kwä ngai tha ici kwä na må ndå å guo roiga nä tondå wa maå ndå marä a maragereire kä hinda-inä gä kä kä rarä gä a covid na nä kä rokire kå ruta andå maå ndå maingä må no å gakoraga atä må thuri nä arainå ka thinacara å guo gakoraga må tumia wake nä må geni matå ranagia nake nyå mba nake må tumia akonaga må geni ainåkire tene å nä kä ngai kabio ä no ĩgathirarä atä rä rä å kaä å yå wokire tene atä a tondå kuma hä ndä ä rä a moranirie ona hä ndä ä no okorwo nä guerirwo nä må thaka rä u hä ndä ä no ĩngĩ ona ndarä erwo wä må thaka athondekaga nginya njuä re akageria gå ka gå thiå rå rå kä ra mbere ya må thuri wake hakuhä må twe tuä ke må thuri ramwä ra akageria gwä kä ra nginya gakuo kangä karakinya na atä angä inamä rä ra å guo nä tuona itå ra rä rä a itå ra rä rä a rä tå maga thuri othe magakä ga tondå itå ra rä u nä ngai ä ngä ĩinamagä rä rwo nä athuri othe nginya thamaki rä u gä kora atä rä rä atä må thuri å cio guoyo å rä a enaguo guoya må nene må no ndangähota gå kindä ria nginya harä athuri arä angä nayo covid yoka ä gä tå ma atä andå mainå kage må thenya rä u andå aya nä ageni erä andå kanathake na ageni erä matowaine tondå ageni acio no meke maå ndå matarä ma kawaida tondå må ndå å yå handå haharä rie må ndå å yå ta må rata wake aramwarä ria ta thå in the camp no mena opposition rather than kwarĩria mũndũ ũcio arĩ mũrata thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa tũrathiĩ in fact tarĩu kwa ngai tũtitũraga tondũ atĩ tũtirĩ ũrata na ngai mũngĩũrana na ngai akĩrĩkanie nawe tũtwaranaga na ngai nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ ũrata ngai no agũtungumania ecoreka mũndũ na atigwo arĩ o ngai erire Musa ambata kĩrĩma-inĩ ngakũũrage ũrĩa ũrathaka na mũndũ ũrera mũndũ ambata ngakũũrage agacoka akamũũraga akamũthika nginya andũ matiomborecire ucoke thake na mundu ucio ndukana thake na ngai no thondekire ndũgũ yanyu na no thondekire ndũgũ yanyu na ngai mũtũũrie ũrata rĩu andũ aitũ korwo metĩkĩra o mama toguo Grace Destiny oiga tũkorwo tũrĩ ũrata na mawatho no kono mekũgĩa rĩ matigithondekwo nĩ andũ me ndũgũ matige gũthondekwo tarĩ andũ mahana tarĩ
ito igĩrĩ irathondeka irategana. In fact rĩ kwa mawatho maya no mathiĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩthondekere menye mũthuri wakwa endaga atĩa nĩkĩ athũire ndĩyathe ndĩre tondũ ndĩmwende tũranjia na ũrata tũranjia na wendo nĩ ũndũ wa ũguo ndĩmwendete ndikwenda gũtubia ngoro yake ndikwenda gwĩka ũrĩa atendete nake the same ti tondũ nĩ aranjĩtigĩra atĩ nĩ ngũbura thikũ ithatũ anga nĩ ngũrega kũmũhe irio anga mbiriganya ndekũrĩa nĩkĩ tũrorania nĩ agĩenda kwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wakwa rĩ endete ũũ reke njĩke guo na niĩ ngeĩra the same no watho aca rĩkĩũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwĩna mũthuri na mũtumia mataranagĩria ani addressaga mũndũ ũcio nĩ tarĩ jaji ndangĩmwarĩria matingĩgĩa na conversation ona matirĩ maikara thĩ makaranĩria andũ tacio tũrĩtũyũria atĩrĩrĩ what is the rule of the game called marriage communication watho wa mbere no cio nĩguo andũ aingĩ makoragwo moragĩte biũ nĩ kwaranĩria ũguo wauga na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mage kwaranĩria niĩ nĩ ngwamba kuga haha nĩ gwĩtigĩra gũtuĩrwo cira fear of judgment tondũ ndeka mathabu ma hĩndĩ ndarĩtie rĩrĩa ndahingũkire ũguo ngĩyaria kiugo gĩothe ndaugire kĩagarũrirwo gĩkĩinamanio ũndũ ũrĩa wothe ndaugire wongereirwo statement ingĩ around ũkĩombwo karĩma koguo niĩ ndacokeirie ũhoro ũrĩa ngugĩte na mũno mũno athuri nĩo meguoya wa kwaria tondũ atumia tũrĩ arogoti na tuoyaga mbegũ waikagĩrio mbegũ nĩ mũthuri ona ndũngĩmĩona na maitho ũkamĩkua mĩeri 9 ũkamũcokeria ina njuĩrĩ na magego onde kona magego bado nĩ njuĩrĩ mahĩndĩ kĩndũ kĩmũhiana we kũna irege gabegũ mĩeri 9 ũgĩkira nako ũkĩmũcokeria kahana take photocopy wĩtigĩra mũtumia koguo mũndũrũme maita maingĩ nĩ etigĩraga kwaria tondũ harĩa arĩtie ha mũico kaũndũ kau gakuirwo mĩeri 9 wa 10 akĩnengerwo gega package ero nĩwe waugĩte akauga niĩ ndiũĩ ndaugĩte rĩ tondũ gaturirwo gakĩongererwo mũtu gakĩongererwo maguta gagĩtuĩka gacabaci koguo communication nĩ thũkaga nĩ ũndũ wa andũ kwaga ku understandana atĩ nĩ ndauga kiugo ũũ ũgakĩgarũra kuga tikwendaga kuga ũũ anga ngugaga ũũ hau nĩho thĩna no korwo no tũhote kuoya ũndũ ũcio ũguo waigua tũtanataũkwo ũkoria mũndũ thaa icio ũũ nĩguo kugaga kana ũkugaga atĩa atĩ wanjĩra atĩa atĩ wanjĩra ndirĩ hakiri nĩ hĩndĩ ndaga kana ndokĩte itarĩ ĩti mũthuri agĩkĩra mũtumia ndarĩ hakiri mũtumia akamũria ndaga hakiri thaa ici kana ndokĩte itarĩ nĩ mũthuri nĩ gũcokia kwe ndũrĩ wakona hakiri mũthenya ona ũmwe na kayona we nĩ wacaririe mwega ũtarĩ hakiri nĩigua nĩ wahũthia ũndũ ũcio no nĩ kĩĩ gĩgĩtũma mũndũ akinye level ya kũhũthia kiugo ta kĩu nĩ gũkorwo wĩĩtĩkĩtie atĩ ũguo werwo tiguo kũrĩ we nĩ ũrĩ hakiri no kĩũria nĩ gĩkĩ ũguo wĩragwo karakara rĩ nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩtie the contrary atĩ ũguo tiguo hana tondũ mĩario ĩhĩtanagĩria rĩrĩ kwaga ku understand na wanjĩra kiugo gĩkĩ ndaigua ta wanjinũra mũthuri akauga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ndaheaga gĩtĩo anjokagĩria o ũrĩa kwenda kĩũria nĩ gĩkĩ ũgĩkamũhikia na mũgĩkamenyana rĩ nĩ wathikĩrĩria ũrĩa aragia to maita maingĩ tũhingaga matũ ta mbarathi ohetwo ĩtagwo matamu ĩthiĩte ũguo ĩrorete mbere atĩ harĩa waingĩrĩra kĩhiko nĩ kwanjagia kuona mũndũ wanga nĩ anjinũraga no kaya njiri gũgũcinũra mũthenya wa mbere we ũkĩigi no ũgĩtua nĩ ũkũmũcenjia kĩndũ kĩmwe ngwenda kwamba kwĩra mwĩroreri mũndũ mũgima ndacenjagio nĩ mũndũ no we cenjirie nĩ kwenda kana cenjio nĩ Ngai no we mũndũrũme ndũngĩcenjia mũtumia na we mũtumia ndũngĩcenjia mũndũrũme koguo please agĩkorwo wekoria nyũmba na mũndũ ũcio waragia ũguo anjia kũmeragia ciugo icio ta kabe nĩta gwatĩ no ĩtumũkagĩra nda capsules ũgaciberagia ta capsules igatumũkĩra nda na ũkamenyera kwaremwo nĩ ũguo mũrango wa exit ũkoragwo wĩho wamereta mũndũ ngĩrameririe atĩrĩrĩ atĩ atumia tie gũtinda ũgĩcomplain atĩ mũthuri waku nĩ anyuaga ũkĩhika kwĩ matanyuaga exactly ũgĩthura ũrĩa wanyuaga aingĩ matiambirie wahika na ko mambirie wahika nĩwe wamũingatire nyũmba no kwa mũkorete akĩnyua mwarĩ wa ithe witũ ĩtĩkĩra tondũ wa mwendire ũguo ahanaga rĩu hoya Ngai akona wende agũcenjerie na to nginya good that's wonderful na to nginya nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ matũmaga kĩhiko ĩyo nĩ communication matũmaga kĩhiko gĩthakare kĩhiko nĩ gĩthakaragio nĩ ũndũ ũngĩ wa kwĩra wa gũthikanĩrĩria tondũ no ũkorwo ũkĩaria na ndirakũigua I love that ũguo to kwaria tu to kwaria no ũkorwo ũkĩaria na ndirakũigua ũguo no mũhaka andũ mathikanĩrĩrie na atoguo Grace Destiny aroiga atĩ ndũgeterere mũndũ ũcio acenjie mũgima okorwo ĩ mũthuri kana mũtumia nĩwera mũtumia waku acenjie no ũkĩmũtwarire kwa military athia akarutwo bara nĩgetha ahote gũcenjia mĩtugo na mĩikarĩre
Ndangĩcenjia ndĩroiga karũgano ka mũndũ ũkoragwo arũgamĩte ikaire thĩ. Yes. Ndangĩcenjia. Ya, o ũguo ũroiga. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ ndũĩ thĩinĩ wa military wathiĩ ũkoraga watho ũngĩ. Watho. Rĩu kũrĩa no athiĩ agĩcenjia nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. No korwo nĩ kĩhiko-inĩ andũ nĩ metĩkĩre kwaranĩria na gũthikanĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩtuaga mũndũ ũcio ũngĩ mwega gũgũkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũgatua mũndũ ũcio ũngĩ mwega gũgũkĩra ndũkonaga mawathe make ũkonaga mawega make. No hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmũtuaga ũrĩikaraga ũmũtegete ta njeci ya gũkũ gwitũ yetereire yonekana gwĩ kũndũ Al-Shabaab mekuoneka ĩmambũre. Rĩu nĩguo andũ maikaraga mahithanĩire nyũmba. Ũraikara wĩhithĩire mũrata waku na nĩ mũndũ werire atĩ nĩ ngwendete akiuma kwa wagĩtiga andũ ao na funny enough agĩtiga arata aingĩ mũno ona ũngĩ kwĩ mũndũ warĩrire atigwo nĩ mũndũ ona korwo wamwendete gũkĩra ũrĩa mwendete. No na kwĩ mũndũ wamwendete gũkĩra ũrĩa akwendete. No ũgakorera mũndũ ũcio rĩngĩ ndaiguire mbũthĩ iria wamũikĩrie ndaiguire aiguire tarĩ rĩrĩ tarĩ gũkũgora akuga. No agĩtĩkĩra gũkũrũmĩrĩra we. So nĩ wega ũkamũthikagĩrĩria ũkamũhe kahinda na ũndũ ũcio akwĩra ũgethima ũkeyũria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio anjĩre ũguo rĩ na nditũraga na mũgũrũki nyũmba rĩ nĩkĩ? Okay. Tambe tunyitire hau uguo tondu niho tugucokereria tugithi na mbere na nĩngwenda tuke twĩurie atiriri oguo tuiga marriage andu ingi muno oguo kwina andu ingi mahikite na expectation ciao ni ciagwire kwina andu ingi muno methini kihiko mararigwo atiri riu murari uhoro ona mationa chance ya kwaria mutumia udaini vovogo hinde kurabangwo maundu ma kihiko moritu maria mekuo hihi ma kihiko ni mugwenda tuke tukiariria tugicokereria agacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gukaga na twako tukiaria maundu meiko mathe andu ingi muno maratora turakorwo tukihutia miturire yao ena mundu withini wa kihiko hini hwaini wa muthi na ndari agia chance ona ya gukenerera kihiko niguo niki mundu ucio agite because most of the time jigua tukiaria haha ati gukenerera kihiko uhikie murata waku na ndingi muno mahikanagia mahetukanaga uguo matieranagirie na guti undu thiaga na mbere kihiko kiu kingiri boost ate nigetha gitike kihiko kwamba gwitikira ati gitire na cama na undu wa mbere ri ni kwamba kurora mwena waku tondu uria gwikaga ri kihiko kingiaga cama ri mundu arora mwena ucio ungi ukeuria niki muthuri wakwa atekaga kana ko ni muthuri akwa niki mutumia wakwa atekaga no ni hinya muno mundu aite mucamanie yuria atiriri nie niki itareka uria ubatie gwikwo ucangire kihiko yakwa kwagira to maita maingi terete kumurikana na gucokaniria twara na kurora mundu ucio ungi no ko no we yuria atiriri ni ati andekaga ngitiga especially kire giatumire mwikore muyoka nyumba guikarania ri tondu muticamanagia bara mukirana ntuinuke ni muthenya ukinyaga mukaigwa riu turenda guikarania ni twanoga guikara haraihu no ri ungi kiu kimurehaga hamwe ri gicoka gigathie ku tondu kwiragwo hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia rera-ini koguo nigetha cama wa kihiko wonekane no nginya inyuĩ mukona gubanga mundu abangite gwikira kihiko giake cama ndungikirirwo kihiko giaku cama ni mundu ucio ungi ndiari horo wa mundu wa gatatu we wi mutumia mucamo waku wa kihiko ni wo kwiyethera nawe muthuri wiyethere na njira iriku undu wothe wambagia nawe kwiragwo amani inaanza na wewe peace begins with you na niye njugaga love begins with you na njugaga atiriri nigetha agikorwo ndurendwo ri no utambite kwendana give agikoma ndika magai mogaga heana ni ukaheo give and it shall come back to you ati heanai na ni mukaheo muthukathukiirwo agikorwo kiugo kiu ni kiamana ni ugitikitie enda oko niwe muthuri na niroiga kihiko gyaku gitie na cama na ni ukwenda kiagire anjiriria kuhanda mbegu cia wendo he mutumia waku na we mutumia tia guikara haha wetereire nginya riria ukendwo niguo gathika anjie gwathika utari urendwo wendo ni ukwirehe iguru wa gwathika guku haha take ngurie kiurie na ti personal na ti kiurie personal nike ngurie atiriri we wita mutumia Grace Destiny ri na muthuri waku ni rona hihi mutiaragia muikara muhetukite ta borithi how can you handle such a man umenye ringi wahikie ni tondu ringi ni akuhirire ihu ringi wahikie ni tondu wa circumstances ka ringi no ingire thini wa kihiko na ni ringi hinyiririkite in fact hiko nyingi ri citiajagia na I love you kana let's ni kore kuna iruji na thiku mukiuna iru imwe ukaharokia bete akaga William marry me ti ciothe ciajagia uguo ingi ciajagia na rudi mahali umetoka muthuri yako igatithia gate-ini ugakora kanda kana ringi ukora thuri kiroko mokire ugakora kanda ri ona ndikwirigirie no kaguikara athuri aingi ni mamakagio muno ni atumia mahika to atumia aingi ni mahikaga athuri matikanagia koguo ri kanda no yabe gukirire mieri igana ona tondu wa mbere ara kwamba kuri concern meciria make ati ni ahikanirie akuona aku akarigo wikaga atia guku ndaraigua ta kwihariirie gukorwo nawe riu ri wanjuria ni ndita mutumia ingikora ati muthuri wakwa ndararia aikaraga ku akirite ahana borithi
ona tu akwaria ne gukuma na kuma na kana kuguthuka ubatie kumenya button iria mundu ahihinyagwo gutire mundu tari button yake no thina witu tiona akanya gagwetherera umenye haria mundu ucio ahutagio akahorera na ndiri uhoro wa mwiri kuhomboya ndiri uhoro wa niki aungimwikira ahorerie ngoro yake thina witu ni gweka mathabu darajariria na nie ndikwaria arokire arahitũka gwethite gukoma na ndikumuhe irio reaction kindu kitutaga reaction nikio thina wa kihiko na toguo woria mutumia ungirora wone muthura kuhituka ku akirite oro uguo enjera umenye gitumi tondi gwecia niguo mwambanirie otherwise ko niguo mwambanirie ndungiokire ku aiko tene ni aragia ni gwika atia na riria aragia atia maita maingi guthia atiriri ni tuova witagwa atiriri kumenyera familiarity ukamenyera wega wa mundu nginya wega ucio gathii ugathira hari okehera niguo gakora ni weherire wega ucio ugakora ringi muthuri ucio ri niwe wamuragire ngoro to ringi okaga akenurukite ni nyonaga ta thuri makoragwo mari genuine ni ndiwe niki gitumaga ndicirie ati muthuri agitwa ria kweheria aya angi othe agakurehe gwake nyumba he kiri akoragwo hau aria ma ona wa take time guga mukuga ene na mundu mere muhothi ne kumwaririria no ni njugaga atiri nigetha atwe itwa ria gukurehe nyumba akoragwo atwite ni we arenda no he mutumia behave gati athutha ucio twajagia demand nini urenda oni ende wika aba wigirire kina haha aba wikiona muthuri akarituhirwo karigwa ati kari murigo riko ndaigirire ndunjikagira ona agocokete gucererwo anga ukanjiriria gukora tumawatho number 1 tumathitango tuigana ona to demand turanogia mundu na riko no witikire kwamba ku appreciate tondu njugaga muthuri ahana ngai na njugaga muno uguo ngai endaga kugocwo na kwambarario na kiageka mawiko yatumigana magocaga makiambararagia thuria nigetha mahote gwika mawiko wira wito ne kuga ndureka kire oreka tutirauga kire utareka nikio turamurika muthuri akanoga nginya ni guthi na mbere gwika akanoga akunja moko ningi ndukwenda na niwe wa makunjire we mwenyewe ni ndu wakwa kumuoya na iguru ona mamusa na haru na huri moyagwo na iguru ni wayaga na iguru ni haru na huri moyaga moko ma musa koguo ni kurabatarania riri pati yaku play wega na niyo ndauga atiriri wendo ndungiwona utendanite kirio kuhanda nikio kugetha aikonora gwaku ri kwina ngaragu ya wendo ambiriria na makinya maku we rora wone atiriri ingecenjia situation inete tia gwita musamanio tutirwa tumia twendete musamanio muno twendete musamanio we need to talk babe oja mali kama vaka meja irio ukaga babe we need to talk mucio muthuri akainuka kenda kwaja ndike ndugwira Grace Destiny ka message kaude ko rugono kaudo gatome mundu ainduke ugikia eni nini ndera we we need to talk jera mutumia we don't need to talk akone kuga gondo ugire o haha tio utiroke hariria mundu tondu ba muhariria ni muorano number 1 akonde kura no nginya inuke egukambatitie kirima kia fujo gikinyite haha touch not the anointed egukakuhariria gitau rogi broko koguo ekwamba akinya gate-ini one ngui tithambie na itire cia thambie muthenya ona umwe one ngukuti hingire na murango niwe wabunjite uguo kuona mahitia mothe magubinge watu akwaria ndukuona ha kugera no ni wothukirie thanyu nake mutumia akanjia kuguruka akiugaga ehera ndenda agatwarie my sister tete ndamwarie matiendete cira tondu makoo mari ehia piu poreni tigo ni mukundwara makoo mari ehia piu koguo haria wagwetera ni renda cira ajagia kuria riri hia namba 55 Grace aronire kana ni message aronire kana ni ya waithira ni message ni ya waithira kana ya wairimo kana ni ya kinyi kana ni riko koguo mutumia wenda wega cira tigana na muingi nyihia cira akono nginya urie kiuria uria na uria kwirwo wiganire kana ni wahenio kana ni werwo ma tondu yo morenjera atakone ndungimiona koguo itigana na uguo werwo we wake mucie na ngai aguteithie thank you Pastor Ben uri arakia wakia ito yuri atiriri kiko giki tugwicocera you know ono andũ tugithoma mandiko Grace Destiny no igua ati uria muthamaki mathakathakanagia na mutumia no konura nginyo how they were enjoying ikiragiria andu ma enjoy kihiko matuko maya nete tugwika twakie mwaki uyu wa mbere twamba kurwo ni macira tutige tokone kuhara na mahebesa ndira ngo mahebia hauraria ha guthakathakania ri Isakari umwe wathakirie mutumia wake
mama nĩ njaga atĩ atumia na acio kwanja Ngai moigaga atiriri ati na mutumia wake Rebeka ari muthaka na ari kirorero no menye Rebeka nĩ wa kũreherwo Na abo ngerere ya ndugathake arĩ wa kũreherwo na ndugathake arĩ kũreherwo ndugathake na andu Biblia iroiga ari muthaka na ari kirorero you can just imagine Biblia igikuti uguo no mwaka witigire uthaka ucio na riu kiria kindangaga ni ati muthamaki agicuthiriria kamwanya-ini tondu matiugaga murango-ini uriga kamwanya-ini akiona magithaka kiona muthakire uria marathaka andu acio mundu na sister yake ni mundu na mundu koguo nĩ ithako rĩakĩrĩte rĩa ngeithi gũteng'erania mateng'eranagia nĩ ithako rĩho tũtangĩgweta mũno haha kana tũgwete no wega tondu ũcio wendaga yo gwete arĩ we tondũ wambirie ũhoro nĩ ithaa rĩa andũ arĩa magĩrĩire gũthaka ĩni na in fact okorwo wagĩrĩire nĩ kũrorwo rĩa ũtia kĩrĩa ũkarĩ thimũ yaku ĩngĩjamu rĩ nĩ kũ restart we restartagwo Nĩguo. wa mĩ restart thimũ ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩrĩ fresh mũno ũngĩona ta yarega rĩ ĩthiaga ha factory resetting ukame reset igatuĩka kwenda restart ya ubatie ku restart wendo waku ũristatagĩrwo ha ũhori wĩke atĩrĩrĩ okorwo nĩ wĩgũrũkagia gwitha gũithia ũgũrũki tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake gwitha gũithia tondũ mũndũ ũcio ũrarĩria rĩ ti ngoma nĩ mwana mũciare ta ũrĩa we waciarirwo na ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra ngugi witũ wĩthigie kana ũrege okorwo gwĩ kĩndũ mũthuri athũire nĩ kũigĩrwo ndeto cia ati nĩ ndĩrenda ũke twarie toguo Grace Destiny oiga ndendaga kwĩrwo ndeto icio no korwo no mwarĩrie mwĩre atĩ ũrenda kũrĩa kĩ rĩrĩa rĩgũcokeria ũmũrete nĩ ũgũkora ngũthondekeire hĩndĩ mũgũikara metha-inĩ ũreke arĩe arĩkia kũrĩa rĩ rĩu mũthathae kĩhara na kĩreru umwe hena ndu ngwenda gukwira uthathaite kihara na kireru mama paralyze na bathira hindi yo no umenye hau ndagicoka umenye ndu wa muringa cindana ya gukiga aragiethe mundu ndaramenya kuri ari ndagicoka uge te nguku tihingire tondu ru ndagicoka ndangiuga na ndagicoka ribari undu wa mbere ni arike kumenya na mundu witagwo Cyrus mwenda wa kuria mwena wa Embu mena mutumia wake Paul moigaga atiriri matwaranaga manyitanite meririkanie na ni andu maikarangite thi ati meririkanie uria mekaga maria iritu eke ngwire maundu mangi ubatie kumatiganiria na uriganirwo aikorwo Ngai ni akuohagira na akariganirwo ri weka wiu kwanja tunyungu tuu ati nigetha uturie ndeto cia tene uciturie umburanagie utihagie mundu kironda ni akoraga muthuri ni aregurukia akoiga ni agutemanga andu nyumba iyo no tie rire andu arenda gutemanga arenda kuhahura andu nigetha ndeto iria kwiritwo ni ekwirwo ithire reke njuge haha athuri reke inde mwire mukirete kinya ni mwadora mokire hau arathi kugweta reke ndimuteithie athuri matiendaga kwaria ukoka mwira ndiakenire tondu ndiwaririe mami witu uru hinde tathite gwitu gicagi ndonire warora sister yakwa manyira muthuri agakira ukaheheneka ukahe warikia kwekere icio ithirire hau aje ciathira atia ithiraga uguo tondu nginya mukire atwera ciathira niki atiriri mwana gatoki atia we ukiona mwari wa nyukwa ni arorirwo manyira we ndagarona maitho mariku nigetha makoti maitho ma wendo amara ringi kuere ndiramwenda tatu ati mwari wa maitho ni mami warorire uru akuhe gathina gake mamu wanyu ri tuge ni undu genuine ani mane wahiti let me tell you something mamu wanyu ndabatie nie kuhe uhoro direct okay yes abatie gukwira we nigetha we uke unjire atiriri nari ko no twikire mami witu kiu nikio gitio yes no tie te unjire ndokejere aguo ni weka wega ni wanjire mitambo-ini muthuri ndukire mutumia ugo wa migate tariria rugano uge atiriri ndekire o tondu wo uno no inye mukira makwa atiriri wendaga njike atia kihoro cio thirire hau no horo thirega ni tondu wa maundu maingi tutendaga ndiwe na mwaririo uri uraria ni uroiga kana horo cio ni guthina na mbere kana nduguthi na mbere ekeroke hau we nae mwari wa ithe witu mwathani muhinyiririe nikio munjire atagati we nae mwari wa ithe witu we nae mwari wa ithe witu approach make sure uria uroka onawe mukire uria uroka ni uguhota gwitikirika tiga guka urikitie tondu tumia twikaga atiriri turehaga maumirira mohoro ni na nduka tutirihite ni na ndungiuka kunjariria tari kunjatha uranjatha okay na mariko makai moigaga atiriri niguo
atumia athikagirai athuri anyu niguo o ta uria mungiathikira Kristo Hallelujah. na inyuĩ athuri endagai atumia anyu wendo wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũingĩ kuri muthuri onie mutumia wake wendo na hau niho ukoraga atiriri muthuri niera mutumia atiriri na riu ndugucoka guikara kwanyu tiga riu aya makoragwo ati ahikire tondu niekorire nieringwo ihu na university ihu rigiuka ni gwikenia mekenagia andu acio macio ni mubango-ini wa asa niko maka mamakire riu ni mumakire uria mamakirio ni moimirira ma wira uria marutire tondu o wira ni uri maciaro maguo riu he wira mangikiruta Mariki akuruta wira ume na maumire. Ona ngoda kuria atiriri Pastor Ben utire hihi. O mundu eriwa ati ni arionagia mutumia wake wendo. Njira cia muthuri cia kuria mutumia wendo wake ni iriku. Tatwire. Atiriri. Mutumia waku ni bati gukorwo kimuprovidera indo iria renda. Na ni kuringana na uhoti uria winaguo. Ndukanagerie kwigerekania muturire waku na wa mundu ungi. Ni ugukua utige irio ikirio. Ucoke utige mutumia waku akioyo ni andu angi. No ekuoyo ekuoyo awe tigwaneke kaya ngirara na rwimba maruine na maruthie yes na kwanja na Biblia kemuhete rutha akiri agikuo kemuhete rutha no kwari thiagirwo gwaku nini of course yes utatana mama ri nigeti gwaku ni wakua we mutumia ucio hindire wa munia wendo wa kumuprovide na kiria arenda ri na kiria Ngai akurathima nakio. In fact mutumia waku ubatie kumutua custody ya indo ciaku ni ugwati munene muno mutumia waku akoragwo ati ndoi kire ukoragwo naki undu ucio ngi mutumia waku ndukana mukumeta mwana tondu ti kwambira rwari mwaririe wega na njira ya uhoreri aiko ni akuhitiria ri mwire atiri na ndunanjika wega na nuri tondu athuri matiri maundu maingi simple as that we tiga kwenda kwaria muno mwire ndunanjika wega na undu ucio ndukana cokere weka ona nona simple as that iganira ni uhoro ucio kwenda gutiria ati ukenda utaririo muno undu ucio ngi gukurehe thina undu ucio ngi ndukana none mutumia wene mutumia ungi umuro regu na maitho ma wendo especially kwa mutumia waku eho mugo atare hone sawa kogo atare hone sawa tuke akirora niki kuna ndungikoti hiye ngoro ya mundu ucio na ni ubathi kumenyerera ngoro iyo na riu ningi ni ugwati muno ati mwe handu muthiete oguo na andu ati mundu atoto ni muwaini akunyitage guoko u ucio ni uguruki utari na njira niguo abatie gukwariria coke akurekie na riu heno ndirerire athuri atiriri ni riu thiku icio ni mekubatara memenyerere tondu athuri marathi kugeithia atumia angi na iretu angi na ngeithi nginya cia kuhimbaniria aregagira nyondo-ini cia mutumia wene na cia mukari ndaregagira wanda kuhagiriria oigaga ati ni cia cuhire no wasuhirie kwa wasiteremire akoti wasuhirie mwena ciana ciako angithie ire rute bureria no ukoro icuite ukirece bautie TV ya ngari na ne wasuhirie mwena ciana ciako yes haya hubo yojitirira boy bojitirira tutaramba gwa Kenya bengude bae mutiraikia kanyamo haha no kungeithia aya tegacokia ngatho cia wanyama rwe twarite hamwe rithira tabara ya kwibanga riu go niguo tuthia na mbeko tukiaria uhoro wa ma tugicokereria twina uhoro muingi muno twina guo tondu kwina mundu ngwe ciringi 250 tungicokereria 250 ndinacio haha niwe cietereire we ugikorwo undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandikora undu muhuthu tu 7716393 account wikire pata wikire ciringi 100 na reke wikire ciringi 100 weterere ngoro ngigucokeria thwa kaida gatari kunena ndekana mbeyo nigetha wikare ukigeregio tugithie na mbeko tukianagiria thimu yaku thi kwa M-Pesa uthi gwa paybill 7716393 account wikire pata wikire ciringi 100 wareke wikira ciringi 100 ngicokerie kwina mundu nguhe ciringi ingi na ingi ciringi 250 ucio ni mundu rambiria biashara we utari urageria kanya ni hinde ria kugeria nigetha ukorwo twikunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ni hindi tugucokereria ni tondu riu twathie session ni ria ya kwariria maundu oria marikirite no twitikirie twambe twikirie ni tugucokereria tuthie na mbere